Nĩ mũcemanio ũrarehete hamwe honge igĩrĩ thĩinĩ wa ministry ya ũgendi magĩtũngania meciria ũrĩa mangĩgacĩrithia ũgitĩri rũhonge-inĩ rũrũ kuona atĩ tharĩkĩra cia itoi na ũnyitani wa mĩgwate nĩ icokereirie. Mwandĩki mũnene wa rũhonge rũrũ Joseph Cherutoi augĩte atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ rũhonge rũrũ rũtikoretwo na maabitha a kũigana na ũguo kũhotomia ũgitĩri thĩinĩ wa icigo iria ciũĩkaine na ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, no ikinya rĩrĩ rĩa kuongererwo kwa maabitha a borithi nĩ rĩkũmahotithia kũgitĩra agendi arĩa maceraga gũkũ bũrũri-inĩ. The only challenge is exactly the personnel, you know, the numbers are actually not enough actually to cover the whole country where we are also covering. So we out of this discussion we'll be able to escalate the issues which we have raised from here so that it will be taken up from by our ministry and also the national police so that they deploy more officers even to the unit. Munini wa kamanda wa maabitha a ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa ũgendi augĩte atĩ mĩario ya kuongerera aruti a wĩra no ĩrathiĩ na mbere na yarĩka honge ta ici nĩ cikuongererwo matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. We are thinly placed and the matter is being sorted out at our within our higher levels where we also sit. We also doing something about it. Our commanders, senior commanders are aware of it, the DIGs and the IG are aware that we have something needs to be done in as far as the unit is concerned. Kũratuĩka atĩ maabitha aya nĩ megũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kũng'ethanĩra na ũgwati oro wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.